mũciare nĩ Maria thingi tũthiĩ tũkamuone ningĩ tũmũtĩe Yesu witũ ĩ nĩ mũciare. Ĩ tũthiĩ tũkamuone, Tũthiĩ tũkamuone ningĩ tũmũtĩe Yesu witũ ĩ nĩ mũciare. Tũteng'ere na gĩkeno tũthiĩ tũkamuone, Kũngũ Yesu nĩ mũciare. Tũrĩa arĩithi makenire noguo tũgũkena, Kũngũ Yesu nĩ mũciare, Mũkũri witũ nĩ mũciare. Thĩ yothe nĩ ngenu, Nĩtũkene nĩ gũgĩciarĩrwo, Mũhonokia na ithuĩ nĩ tũkene, tũrĩ ithuothe nĩ gũgĩũka gwake. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ mahinda maya, ona tũrathiĩ na mbere na macakaya ma kĩbũrũri kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa ũra warĩ Prime Minister mũtigairĩ Raila Amolo Odinga, na nĩ atĩ igongona rĩa mahoya nĩ rĩarĩka kũrĩa Nyayo Stadium, nĩgetha thutha ũcio mwĩrĩ nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ kũrara kũrĩa gwake mũciĩ Karen, na nĩgetha rũciũ rũcinĩ mũkomwo nginya Kisumu, ũtinde ũkĩrorerwo hwaĩ-inĩ ũtwarwo kũrĩa mwena wa Bondo, na mũthenya wa Sunday mweri 19 igongona rĩa mathiko rĩkambĩrĩria thaa 3 na rĩgakorwo rĩtongorio nĩ kanitha wa Anglican. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya na kũhoyanĩra na kũhoera bũrũri, ona nĩ ndoka nginya nĩgetha tũhoe nĩ Friday ya mahoya, request yothe ya mahoya mĩikie gũkũ Inooro FM, nĩ tũmĩetereire tũhoe hamwe, twĩtĩkanĩrie hamwe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mwathani arogocwo. Mũhĩa wa Maina atũmenyithie ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri-inĩ thaa 7. FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũnorwo nĩ Inooro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro FM. Ceceni ya ũtugi na ũtana. Inooro ĩnĩ Inooro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Ici ti buthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inooro ĩnĩ Inooro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Inooro mĩaraho. Atongoria thirikari-inĩ hamwe na bamĩrĩ ya mũtigairĩ Raila Odinga kũmũririkana na njĩra ya mwanya kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Bamĩrĩ cia andũ atatũ arĩa maroragirwo thutha wa kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya kĩririkano kĩa Odinga kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani no irathiĩ na mbere gwĩtia ihoto ciao, na athuri kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga a kĩama kĩama kũririkana mũcango wa Odinga harĩ ũkũria wa bũrũri. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. The Father, Son, and the Holy Spirit. Raila hated dishonesty. He hated greed. The greed that have affected the main fabric, stealing from the public coffers, the greed that leads to corruptions. Nataka tu kusema asanteni sana kwa kusimama na sisi, na tutaendelea kusimama pamoja, na Mungu abariki Kenya mzima na abariki dunia mzima, and thank you all. Asanteni sana. Mungu atupe nguvu. Mama Mungu akupe nguvu. Mĩaraho mĩega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Raila ni Raila Amolo Odinga, mwana wa Oginga, Oginga mwana wa Odinga, Odinga mwana wa Raila, Raila mwana wa Rapondi, Jebija ni mwana wa Matara, Matara ni mwana wa Wanga, na bibi yake alikuwa anaitwa Sakwa. Haya, haya, tuache siasa ya ubaguzi, tupigane na umaskini, tupigane na ufisadi, ili tuweze kuimarisha taifa letu, ili tuunganishe Wakenya kama kitu kimoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu. Tũrambĩrĩria kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo na no hĩndĩ igongona rĩa kũririkana Prime Minister wa kerĩ wa bũrũri mũtigairĩ Raila Amolo Odinga rĩakorwo rĩatirihwo na bamĩrĩ ya Odinga nĩ ĩcakaĩte ithe wao makiuga ararĩ mũtongoria ũrekũranĩire to Kenya tu no nĩ thĩ yothe na ningĩ ararĩ mwendi thayũ na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ magĩtongorio nĩ mũtumia wake Mama Aida Odinga moigĩte mũtongoria ũcio nĩ arathũrĩte ungumania na atongoria arĩa makorokagĩra indo cia mũingĩ. But one thing that he kept on repeating to me is that we must urge Kenyans to live in peace. He kept on repeating that. We must have repeated to our Kenyans, we live in peace. Raila hated dishonesty. He hated greed. The greed that have affected the main fabric, stealing from the public coffers, the greed that leads to corruptions. That's the kind of thing that Raila would not have liked to see. So, you people, you Kenyans, I'll tell you more. But I thank you. I thank you. May his soul lie in eternal peace. Ningĩ Mama Aida Odinga nĩ orĩtie mũingĩ na arũmĩrĩri ake mathiĩ na mbere kũiga thayũ hĩndĩ ĩno bũrũri ũrathiĩ na mbere na macakaya marĩa manĩrĩirwo marĩ ma thikũ 7. Gĩkuũ gĩake kĩrahanĩkĩire kũrĩa bũrũri-inĩ wa India na ĩrĩgĩrĩirwo gũkahurũkio mũthenya wa Jumabiri ya kiumia gĩkĩ. I'd like to say something about peace. One thing that I know that Raila stood for and he keep on repeating is that we need peace in our nation, we need peace in our homes. And peace will not survive in a situation, in a chaotic situation. For that reason, I appeal, today I appeal, let us mourn Raila in peace. I know you are all concerned. I know you are all mourning. You are sad about this, but let's keep peace so that the peace can prevail, not only here in the stadium, but also in the rest of the country. Nake mwarĩ nĩwe Winnie Odinga na ũrĩa nĩ mũmbunge wa mbunge ya Afrika irathĩro aroiga ithe arahurũkire arĩ njamba na kũria Kenya mathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra nginyo ciake. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mĩario ya Winnie Odinga kuma oro kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Today, as we celebrate his life, I choose to remember not only the leader the world knew, but the father I loved with every fiber of my being. The biggest part of me died on the 15th of October, 2025. But the spirit of the lion roars on forever. Fellow mourners, I was with him in India when he took his last breath. He died in my arms, but he did not die like people have been saying on social media. Every day, he was waking up and walking, and every day he would do one round. The next day, he would push 2 rounds. That morning, he pushed to 5 rounds. He died strong, and with dignity and with pride, and you must be proud of that. You all must also walk with your heads held high and walk strong and proud that he left as a gentleman. As a family, we want to thank all of you. Asanteni sana. The king is dead, but long live the crown. Joey! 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 Rest in peace, Dad. Asante. Na ndũmĩrĩri-inĩ yao Raila Junior hamwe na Rosemary Odinga onao makĩraha ithe o makiuga nĩ megũtũra maririkanaga wega wake. Dad embodied resilience, courage, and unwavering commitment to the ideals of freedom and justice. He always stood for what he believed was right, sometimes at great family cost and personal cost as well. He was my hero. I remember the day I received the message. I was seated on the table, just finished my breakfast. And then my brother Junior called me and he asked me where I was. And I told him, nimekaa kwa meza, I'm seated at the table. And then he asked me to sit down. And I asked myself, now do I sit on the floor or sitting on the table or the seat at the table is good enough? I was so confused. But then Junior then told me that our father was no longer with us. Until today, it is still very difficult. Ni uchungu mwingi sana ambayo tunahisi kama familia. Na leo hii tunakuja na nyinyi pia, ndio tuombeleze na nyinyi pia, Kenya mzima na dunia nzima. Nataka tu kusema asanteni sana kwa kusimama na sisi, na tutaendelea kusimama pamoja, na Mungu abariki Kenya mzima na abariki dunia mzima. And thank you all. Asanteni sana. Mungu atupe nguvu. Mama Mungu akupe nguvu. Thank you so much. Sina mengi ya kusema. President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoria a Kenya harĩ kĩririkano kĩa ũtũũro wa Prime Minister wa tene mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Ruto aroiga Odinga nĩ egũthiĩ na mbere kũririkanwo nĩ njiarwa na mũingĩ wa bũrũri ta gĩtugĩ kĩa ũrũmwe na ũiguithanio oima hamwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki a minister oro hamwe na anene angĩ thirikari-inĩ harĩ igongona rĩrĩa rĩakorwo rĩatirihwo kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Angĩ hamwe na ageni angĩ arĩa megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩu nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Ladies and gentlemen, there was and there can only be one Raila Amolo Odinga, a man of great courage, a man that made sacrifices, and a man who had a big heart to forgive even when he was wrong. May the Almighty God comfort his family, and may the soul of the Right Honorable Raila Amolo Odinga rest in eternal peace. Asanteni sana. Na Mungu atubariki sisi zote, and God bless our great nation. Thank you very much, and I want to thank all the dignitaries who have come to condole with us. Asanteni sana. Nake mũtongoria wa kana wa bũrũri Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arahĩte Prime Minister ũcio wa kerĩ mũtigairĩ Raila Odinga ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya igongona rĩa kĩririkano kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo. Uhuru augĩte mũtigairĩ ararĩ mũteteri woma wa ihoto cia mũingĩ. Oro augĩte Odinga arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra gatiba njerũ hamwe na gũtetera thirikari cia matũũra. Augĩte mũtigairĩ arĩ kana ona gũtuĩka nĩ arĩkĩtie kuma mũhuro wa riũa a Kenya no megũthiĩ na mbere kũmũririkana. Raila ametuacha kimwili, lakini ndani za roho yetu, ndani ya spirit ya Kenya, ataendelea kuishi miaka na miaka tukisonga mbele. Wenzetu, Raila alipenda amani. Raila alipenda umoja wa taifa letu. Raila alifurahia akiona Wakenya wakiungana, wakishirikiana, wakijenga taifa lao pamoja. Raila alikuwa mtetezi wa haki ya kila mtu. Pahali ambapo alikuwa anaona hakuna haki, Raila ndio alikuwa wa mbele hapo kuhakikisha ya kwamba haki zimepatikana. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ naguo kanitha kana ũtongoria wa kanitha nĩ ũmũrĩkĩte ciĩko ciĩgiĩ ungumania oro hamwe na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ thirikari-inĩ. Mũthikabu wa kanitha wa Angirikani Diocese ya Bondo Professor David Kodia Aroria ateti gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra nginyo cia Odinga cia kũhĩtana na ciĩko cia ungumania. Profesa Kodia nĩwe ũtongoririe igongona rĩa kĩririkano kĩa mũtigairĩ Raila Odinga kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo. I saw in him a man who was ready to walk the journey with the Lord at whatever level. A humble servant that many people never listened to. A man who believed in God that many people did not know. I tell you, as his bishop, he is a person that we have lost. He is a person who was at the heart of our diocese. Some people think that for you to be a good churchman, people must see how you give. Sometimes you give by the right hand, the left hand may not have to know what you have given. A person who knew how to work for his Lord. Ningĩ mũthikabu ũcio nĩ atomithĩtie ciĩko cia atongoria a kĩũteti arĩa makoretwo makĩhaka arũmĩrĩri ao na mbeca, akiuga ungumania nĩ ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene bũrũri-inĩ. Baba is one such politician that never used the power of money to intimidate people or to lure followers. Today we have very bad manners amongst most of our politicians. They have taught our people the culture of handouts, that wherever you are, you must give part with money. And woe unto those who drive big vehicles, they are in trouble. Whenever you are seen, you are only seen in terms of money. What can you be able to give? Baba Raila Amolo Odinga never used the power of his wallet as a convincing tool to others. But he used the power of persuasion. He used the power of persuasion. He used the power of the word. Let's allow ourselves to be used of God so that the power He has given us may be the power that is correcting, the power that is reconciling, the power that's rebuking what is evil and what is not evil. Mũciĩ wa Tũginotana mũhĩa wa maina. Na ihinda rĩrĩ ndaikia maitho kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo, ndĩrona nĩ hĩndĩ a Kenya marathiĩ na mbere kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Ririkana thirikari nĩ ĩheanĩte mweke kũrĩ a Kenya kwĩrorera mwĩrĩ ũcio mũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ, na mĩhang'o ĩno ĩgũthiĩ na mbere nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa mũthia harĩ arĩa marĩ kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩu arĩgĩa na ihinda rĩa kwĩrorera mwĩrĩ. Ũmũthĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ Odinga ũrokire kũrutwo kũrĩa mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral Home na werekerio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri, kũrĩa ambunge na maseneta oro hamwe na atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte magĩire na mweke wa kwĩrorera mwĩrĩ ũcio na mamũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Na hwaĩ-inĩ mwĩrĩ wake wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ gwake kũrĩa mwena wa Karen, kũrĩa ũkũrario mbere ya gũcoka kwerekerio kũrĩa mwena wa Gĩthumo mũthenya wa rũciũ, kũrĩa nao aikaria mwena ũcio magakorwo na marĩ na ihinda rĩa kwĩrorera mwĩrĩ wa mũtigairĩ atanahurũkio kwao kũrĩa Kang'o ka Jaramogi mwena wa Bondo mũthenya wa Jumabiri. Sam Njũgũna nĩ aratũmenyithia marĩa mahanĩkire ambunge makĩheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mũtigairĩ Odinga. Thinacara na nuthu kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũthabara wa ngari ya kĩmbirarũ na ũrĩa ũgũkuĩte mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga nĩguo wambĩrĩirie thabarĩ kuma nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Lee werekeire nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge gũkũ Nairobi. Mwĩrĩ wa Odinga wamũkĩrirwo cikaro-inĩ icio cia mbunge nĩ spika wa mbunge ya kĩbũrũri hamwe na mũrunawe wa mbunge ya Senate hamwe na ũtongoria ũngĩ wa gĩthirikari. Thutha-inĩ naguo mũthabara wa President William Ruto werekera nginyagia cikaro-inĩ ici cia mbunge, ũndũ ũrĩa ũhũrire cabi kĩambĩrĩria kĩa igongona rĩa kuona mwĩrĩ wa Odinga. Mĩrũri ya kũhoreria ngoro na gũcakaya arĩ nĩyo ĩgũthamakaga cikaro-inĩ ici. Katika safari yangu natembea na wewe. Atongoria a kĩndini makĩria kuma rũhonge-inĩ rwa kĩmbirarũ na arĩa megũtongoragia igongona rĩu matongoria igongona rĩa mahoya. You are the author and finisher of all human life. As a nation mourns our beloved leader, a hero, a mentor, a patriot, a statesman, and your faithful servant, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, we thank you, O Lord, for the life you granted him to live amongst us and for his service this nation and this National Assembly. Lord God, we ask you for strength during this time of sorrow. Thutha wa mahoya, President William Ruto atongoria mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa Odinga arũmĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ yake, atongoria angĩ thirikari-inĩ onao magĩa kanya ga kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mũtigairĩ Odinga. Thutha ũcio mũthabara wa kĩmbirarũ na ũrĩa ũgũkuĩte mwĩrĩ wa Odinga wauma cikaro-inĩ ici cia mbunge werekeire kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ũkĩhũthĩra barabara ya Uhuru Highway. Akenya a ikĩro itiganĩte na arĩa mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Odinga makorwo mabangĩte raini barabara-inĩ ĩyo makiugĩra ũhoro Odinga mwĩrĩ wake ũkĩhĩtũka. Mũtigairĩ Odinga atanyĩtwo gũgathikwo mũthĩ wa Kiumia mũciĩ-inĩ gwake Bondo, kaunti-inĩ ya Siaya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma cikaro-inĩ cia mbunge gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũgũtirihana ndũmĩrĩri ya ndundu ya athuri a Gĩkũyũ ya kĩama kĩama kũrĩa Kĩrĩnyaga ũrĩa maroria Kenya marũmĩrĩre nginyo cia Prime Minister wa tene Raila Odinga magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Rũtere wa Mũrĩithi maugĩte Kenya nĩ ĩrorirwo nĩ mũtongoria njamba na gĩtugĩ gĩa bata harĩ kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jeff Moga wa Waithera. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Raila ni Raila Amolo Odinga, mwana wa Oginga, Oginga mwana wa Odinga, Odinga mwana wa Raila, Raila mwana wa Rapondi, Jebija ni mwana wa Matara, Matara ni mwana wa Wanga, na bibi yake alikuwa anaitwa Sakwa. Angalau ungeniambia eti unakaa. Haya, haya, tuache siasa ya ubaguzi, tupigane na umaskini, tupigane na ufisadi, ili tuweze kuimarisha taifa letu, ili tuunganishe Wakenya kama kitu kimoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterebo nĩ BCLB license number 0000276. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũrĩ wagathĩrĩrio maguta ũhake njuĩrĩ ũkarigagwo ũragathĩrĩrio indo icio nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ, kana no wendia no ũgũri. Ta rĩu ũngĩrwo ũhoro wa argan oil, wĩragwo ĩno no tũmĩtire liquid gold. Ĩno ĩragwo atĩ ndĩcagũraga mũthemba wa njuĩrĩ na ĩtigaga njuĩrĩ ĩrĩ hũthũ, ndĩritũhagio nĩ maguta, na nĩ njuĩrĩ ĩgũkenga hau hau, na nĩ ĩkoragwo na ũhoti wa gwĩka deep conditioning. No kũhũnga ndĩrahũnga ici, no kaĩ nĩ ndĩrerwo mũndũ wĩna curls ndakagerie kũhaka maguta ma argan, macio matingĩaganĩrĩra. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo fu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria, atũtwarane hamwe, twĩkĩrane hinya hamwe, twĩhoke Mwathani, twĩtĩkie Mwathani hamwe. Na njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega na mweke ũngĩ mwega tũkorwo tũgĩthagathaga nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Ũikie request ciaku cia mahoya kũgerera 22989 kũrĩa kwa X at Inoro K kana at mũturi wa mũirũ, kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Blessed and favored, ona arĩa me diaspora, ona silent listeners, harĩa hothe ũrĩ ũigue wĩ karibu na wĩ mũnyiti ũgeni, tũtwarane wega ikinya gwa ikinya na tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũhoro wanakinya hau rĩu nĩ atĩ tũgũkorwo ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩhoya, na no wega ningĩ ngorwo ngĩgĩkũririkania atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwetera Mwathani. Tũige thayũ, tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri, ona rĩu bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũcakaya kumana na gĩkuũ kĩa ũrarĩ Prime Minister mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Na to ũguo ningĩ no tũherera maragera moritũ na mathĩna marĩa mekuo na maũndũ marĩa mekuo. Ũririkane atĩ rĩu thukuru irorete kũhingwo, kwĩna angĩ mekwambĩrĩria igeranio. Othe othe tũmaige mahoya-inĩ na tũmahoe na tũthaithe Ngai amaririkane na monekanĩre na marũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na kũririkanie kũrĩa kwa Jipange na Viusasa rĩu wĩna kanya ga gũkorwo atĩ nĩ ũrera ibindi telenovela, na to ũguo ningĩ Ũgakorwo atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio nĩ ũragĩa na mbia baribari 50,000 o mũthenya, 500,000 ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 2 mirioni kĩo kĩrĩa kĩnene. Ũrathiĩ kũrĩa gwa wenda gũ subscribe kwa Viusasa ũkũgerera kwa paybill number 724177, namba yaku ya thimũ nĩyo account namba, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content, wamũkĩre point 60. Na ũrĩa ũra subscribe maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya kũhotanĩra ĩrongerereka. Na jipange na Viusasa. Nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 0000276. Na ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ Inoro FM. Rĩu tũigue rwĩmbo rwa gũtũtongoria, na nĩgetha twarĩkia kũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩiniĩ wa mahoya. Njĩtagwo Buana wa Inoro. Hakuhĩ nawe. Ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũyũ Pastor Bishop Paul Ngure, kamũgũnda-inĩ ka maithori, ndũkanandige Mwathani. Ndukanandige, ndukanandige, eh, ndukanandige. Kĩambĩrĩria kĩa Jesũ kĩa maithori marĩ na arutwo ake atatũ Gethsemane, akiuga ndaigua ngoro yakwa ta ingĩkua, ngĩmera ikaraia mwĩrũgendo. Oi, ndukanandige. Baba, ndũkanandige. Ndukanandige. Ngakinya kamũgũnda ka Gethsemane. Ndahoye. Na maithori. Ndukanandige. Ihinda rĩa thĩna, Baba, ndũkanandige. Ndukanandige. Ngathiĩ na mbere akĩhoya Ngai, ngĩmwĩra Baba, korwo na kũhoteke, rekia gĩkombe gĩkĩ kĩ mbere yakwa, gĩkĩa maithori no wendo waku. Oi, ndukanandige. Ndukanandige, Baba, ndũkanandige. Ndahoye. Ngakinya kamũgũnda ka Gethsemane. Oi, ndukanandige. Na maithori. Ndahoye. Ihinda rĩa thĩna, Baba, ndũkanandige. Ndukanandige Mwathani. Nĩ kũnikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Oire nginya gĩthithi na thakame, otekete mũraika akĩmwĩkĩra hinya, akiuga toyo aiki, Baba, ndĩrahoera, na nĩ arĩa othe marĩ gwathĩkagĩra Ngai. Ndahoye. Ndahoye. Ndũkanandige. Ngakinya kamũgũnda ka Gethsemane. Korwo na niĩ. Kamũgũnda ka Korwo na niĩ. na maithori. Korwo na niĩ. Ihinda rĩa thĩna, Baba, ndũkanandige. Kahinda mũrĩithi mbũri cihurunjũke, Nĩguo. Nĩguo kwandĩkĩtwo Ngai wakwa ndeithagia. Na Jesũ akĩra arutwo kiugo kĩnene, nĩmũkangoraga riri ndĩmweterere. Twarana na niĩ, ndũkanandige. Baba, ndũkanandige. Nyitaga guoko. Ngakinya Ndongoria. kamũgũnda ka Gethsemane. Ndongoria Ngai. Kamũgũnda ka na maithori. Ndũkanandige. Ihinda rĩa thĩna, Baba, Ndukanandige, ndukanandige, ndukanandige. Ndukanandige, ndukanandige, ndukanandige. Eh, oi, ndukanandige. Tondũ ũrĩ igũrũ ndũrĩ ũndũ ũtonaga, rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ andũ we nĩwonaga. Ndeithagia Mũrungu rĩrĩa ngũrwo nĩ hinya, hingo ya maithori. Na niĩ Ndũkanandige mwathani, ndũkanandige kamũgũnda-inĩ ka Gethisemane, ihinda rĩa thĩna, ruo na maithori, ihinda rĩa mĩnyamaro na mĩtangĩko na mĩtandiũko, ihinda rĩa kũrwo nĩ hinya na kũnyihinyĩrĩrĩka na gũthĩnĩka, ihinda ona rĩa maithori ta maya twĩnamo ta bũrũri, ona nĩ tondũ arĩa ona magĩtigĩtwo nĩ endwa ao, ona ihinda rĩrĩ rĩa moritũ maingĩ, twagũthaitha mwathani, kamũgũnda-inĩ ga Gethisemane, kamũgũnda-inĩ ka maithori, ndũkanatũtige. Nĩ tondũ Jesu rĩrĩa akinyire mũgũnda-inĩ wa Gethisemane, ũgĩthoma Luka 22 mũhari wa 42, gũkĩrũra na gũkĩritũha na akĩigua nĩorwo nĩ hinya, na agĩthĩnĩka na agĩtubunyĩka na akĩigua hinyĩrĩrĩkĩte na akĩigua akinyĩte mũico, ona orĩtwo nĩ hinya, ona agĩcayaga nena maithori maingĩ. Jesu ena ruo rũingĩ mũgũnda-inĩ wa Gethisemane, nĩ angĩorire, nĩ angĩoimĩririe, nĩ angĩathire ore biũ. Na nĩ ũkũririkana he ũhoro wandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro wa mũndũ wetagwo John Mark kana John Mariko, atuĩka aya makoragwo na Jesu athiĩ kũnyitwo, akĩũra akĩmatigĩra gĩcũrĩ cia nguo, akĩũra akĩmũtigĩra nguo ciake agĩkunga werũ na cuka mwerũ. Nĩ atĩ Jesu nĩ angĩarĩ na ũhoti wa kũũra ona gwĩka disappearing act, ona mũgũnda-inĩ ũcio wa Gethisemane, ona ĩrĩa okĩte kũnyitwo, ona hĩndĩ ĩrĩa onire orĩtwo nĩ hinya, nĩ angĩoimire hau nore, nĩ angĩateng'erire. No ũrĩa Jesu ekire nĩ maru aturirie. Na Jesu aturia maru, ũngĩthoma Luka ya 22 mũhari wa 42, aturirie maru na akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, Baba, angĩkorwo nĩ wendi waku, njehereria gĩkombe gĩkĩ, no ti ũrĩa niĩ ngwenda, ĩndĩ wendi waku ũrohinga. Akĩra mwathani, awa, kwahoteka, okorwo kwahoteka, okorwo nĩ wendi waku njehereria gĩkombe gĩkĩ, no ti ũrĩa niĩ ngwenda mwathani, mũrũ waku wa mũmwe. Nĩ Jesu ũrera Ngai, no akĩmwĩra nĩ wendi waku ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire mwathani. Akĩra mwathani ũguo, ona arĩ na ruo Jesu, ona akĩgeragĩra thĩna mũingĩ, ona arĩ na maithori maingĩ, akĩhoka mwathani. Ndoka gũkũmĩrĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, ndoka gũgwĩkĩra hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ maũndũ matũinainagia, nĩ ũrĩ maũndũ mokaga magatũmakia, nĩ ũrĩ maũndũ mokaga magatwĩkĩra maithori, nĩ ũrĩ maũndũ mokaga magatũhe ruo, nĩ ũrĩ maũndũ matũraga tũtũre tũhaũkaga na twĩthithimũkagwo, nĩ kũrĩ maũndũ matũmaga nginya twĩhithe tweherere andũ tũthiĩ tũkarĩre ithuĩ iki, nĩ tũrĩ maũndũ matũmaga tũire rwĩmbo rwa merirwa, tũine rwĩmbo rwa merirwa, nĩ kũrĩ maũndũ meruo mũno, nĩ kũrĩ maũndũ matũmaga tũtũre tũcakayaga, nĩ kũrĩ maũndũ ona matũmaga tuone ta tũtiganĩire na tũkamenwo mũno nĩ mwathani, matũkoraga mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na nĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ ona tũkageria kũhoya tũkaigua nĩ kũritũhire nĩ kũrũrire, rĩngĩ na rĩngĩ ona tũkaigua igũrũ rĩgatũkirĩra, tũgeta mwathani mũno, ona tũkagĩa na ihinda rĩa gwetera tũkona ta mwathani ataracokia. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mahinda macio tũbataraga kũhoya mũno makĩria. Ĩhoya Ngai, hoya nama. Na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa gwĩ kũritũ rĩ, hoyaga, ona rĩrĩa kwĩna kĩhuhũkanio rĩ, hoyaga, ona rĩrĩa kwĩna maithori rĩ, hoya biũ, ona rĩrĩa kwĩna thĩna, ona rĩrĩa ũragerera maũndũ maritũ, hoyaga, hoyaga, hoyaga. Nĩ kwĩra mwathani ũke na agwĩkĩre hinya, ona ahorerie roho waku. Ona to ũguo ningĩ, nĩ ihinda rĩa gũtũririkania atĩ tũtirĩ ika twĩna mwathani. Ona tũinaga rwĩmbo tũkoiga, Ngai e haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo roho wake. Ĩ nĩ ma na ti itherũ, ndũrĩ wika, wĩna mwathani, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ tondũ ona ũkirĩte ũguo ũngĩhoya, mahoya macio nĩ megũkinyĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Na ti tondũ mũtũrĩre nĩ mũhũthũ, no nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndoka gũkwĩra mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, ndũgatangĩke, o ta ũrĩa Paũlũ andĩkĩire Afilipi thĩinĩ wa Filipi 4:6 na 7, ndũgatangĩke nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, no menyithagiai Ngai mabataro manyu, mũkĩmũhoyaga, mũkĩmũthaithaga na mũkĩmũcokagĩria ngatho. Mweri wa 7 ũkoiga, in the peace that transcends human understanding, atĩ naguo thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ nĩũikaragia gwĩciria kwanyu ona ngoro cianyu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Uga ameni. Ndĩrenda tũhoe twĩrekererie harĩ mwathani, twĩitũrũre. Ngwĩneana, ngwĩneana biũ, ngwĩneana, ngwĩneana biũ harĩ Jesu mũhonokia Ngwĩneana biũ. Mwathani, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũgũtĩa, nĩ tũkwambararia, ona tũgũcokerie ngatho tondũ kũhũthĩkĩte guoko gwaku gũtũkinyia haha, ona kũhũthĩkĩte guoko gwaku ũkorwo twĩ muoyo, ona kũhũthĩka guoko gwaku ũkorwo twĩna ihinda ta rĩrĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku na gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho. Nĩ tũkũnyiha mũno na tũhere mehia na mahĩtia maitũ, tondũ no tũĩ no mehia mangĩgirio twĩtĩke, no tũigue, no tũhingĩrie. Tũrekere Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ya gatũrũme, ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũtũkĩra, ĩtĩkĩra gũtũharũrũkĩra Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũka ũtuohere mehia na mahĩtia maitũ, ona tũgĩe na ngwatanĩro, tũtwarane nawe Mwathani Ngai. Wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Jesu, mũrũ waku wa mũmwe arĩ mũgũnda-inĩ wa Gethsemane na ruo rũingĩ na maithori maingĩ, agĩkũhoya agĩkwĩra okorwo nĩ wendi waku Mwathani ũmũthengerie gĩkombe kĩu, no ti ũrĩa ekwenda, ĩndĩ nĩ wendi waku Mwathani. Na ithuĩ nĩguo tũgũkũhoya mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Mwathani Ngai, tũkũrũgama nawe na tũkwĩhoke na tũgwĩtĩkie. Maũndũ nĩ maingĩ matũkorete na magakora andũ aku Mwathani. Mwathani, tũkwenda gũgũthaitha tu wĩtĩkĩre kũgomana na ithuĩ na kũgomana na mabataro maitũ. Nĩ tũkwenda gũkũhoya tu Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria, wĩtĩkĩre gũthaithĩka, wĩtĩkĩre gũtũkĩra, wĩtĩkĩre Mwathani gũtũrũmbũiya, wĩtĩkĩre kũgomana na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũgomana na mabataro maitũ, wĩtĩkĩre Mwathani gũtũhe hinya, wĩtĩkĩre gũtũteithia rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũkuĩra maũndũ marĩa matũritũhĩire na mĩrigo ĩrĩa tũritũhĩire Mwathani, ũtwahũre tũcoke gũtũra Mwathani, gĩtuongerere wĩtĩkio na tũkĩhoya Mwathani, rehe thayũ na wega waku na wendo waku mĩciĩ-inĩ na bamĩrĩ-inĩ na ihiko-inĩ, ona arĩa singles ũmarikane na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ona igũrũ rĩa arĩa matarĩ ciana ũmarathime nacio Mwathani, igũrũ rĩa arĩa aritũ Mwathani, ihinda rĩaku ũka rĩakinya matũre na ciana itũre na mohoke wega na metũre na ciana ciao itũre Mwathani, ona arĩa mararera mairĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Nĩ tũkwenda gũkwĩhoka mũno na igũrũ rĩgiĩ arutwo rĩu me mathukuru, ona rĩu Mwathani marorete kũhinga marĩkie tamu ĩno Mwathani na mwaka ũyũ Mwathani wa 2025. Ona nĩ tũkwenda gũgũthaitha nĩ tondũ arutwo grade 6 na grade 9 na form 4 makĩharĩria nĩ ũndũ wa igeranio ciao, ũkorwo hamwe nao Mwathani mĩtaratara-inĩ yothe na mĩbango-inĩ yothe ũronekana. Ririkana aciari na areri, ririkana arutani othe Mwathani. Ona rĩu tũragũthaitha nĩ tondũ wa ma university na lecturers arĩa magomete, twamaneana na kũrĩ we Mwathani, na nĩgetha metĩkĩre kũgĩa na ũiguano macokererie thukuru na mathiĩ na mbere na gĩthomo Mwathani Ngai, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra, ĩtĩkĩra Mwathani Ngai ona mahinda maya Mwathani kũririkana arĩa mena kĩeha na maithori, ũmomĩrĩrie ũmagirie maithori na ũmahe thayũ mahinda maya ma gũcakaya, mahinda maya ma ruo rũingĩ, mahinda maya ma maithori maingĩ, mahinda maya ma mĩnyamaro na mĩtangĩko Mwathani. Ona bũrũri witũ Mwathani ũririkane mahinda maya Mwathani, kũhurũkĩte njoru ya ũteti na mũtongoria Right Honorable Raila Amolo Odinga. Twahoya thayũ, twahoya ũgacĩru, twahoya ũthii wa na mbere, twahoya Mwathani mĩbango-inĩ yothe maũndũ magĩrĩre Mwathani Ngai. Ona ningĩ ũririkane andũ aku Mwathani ikĩro-inĩ ciothe, na twahoya thayũ. He ona bũrũri witũ thayũ nĩguo tũbataire. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kwĩna andũ Mwathani arĩa marwarĩte Mwathani, tũkwenda kwaria we ũhonanagia, we ũmahonagia Mwathani, ũmahonie na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu me bũrũri-inĩ na me nja wa bũrũri. Tũgwĩtaga Jehova Rafa tondũ nĩ ũtũhonagia, na arĩa othe manyitaga itemi ũrigitani-inĩ Mwathani makĩoha ironda nawe ũcihonie, nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi. Tũkwenda gũgũthaitha Mwathani ũtũgitĩre na ũtũrangĩre mogwati-inĩ maingĩ na mĩtino no mĩingĩ, tũgitĩre na ũtũirigĩre na rũirigo rwaku Mwathani. Thakame ya gatũrũme ĩrogĩa igũrũ rĩa ũmwe witũ gwata mĩaka-inĩ ya bũrũri. Ngai mwega na Ngai mũtugi, kwĩna andũ matarĩ mawĩra maririkane magĩe Mwathani, ona angĩ mena biacara Mwathani iririkane Mwathani, arĩa marorete kwambĩrĩria ona arĩa acio irorete kũu kana mawĩra marorete gũthira Mwathani, mahe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ no monekanĩre. Ngai wathana, Ngai mũtugi na Ngai wa magegania, nĩ tũbataire mbia twĩgomania mũtũrĩre ũyũ Mwathani Ngai, na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku tũteithie tũgĩe nacio, tũrĩhe mathirĩ, tũrĩhwo, tũrĩhane, tũgũtungate ona tũtungate arĩa matehotete. Othe tũkwenda kũririkana arĩa mena macira kĩhoto na ũma ironekana, arĩa me njera na rũmande Mwathani Ngai ũromaririkana o kũrĩa marĩ ngero-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ tũkwenda gũkwĩhoka Mwathani tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi, we mũheani wa indo ciothe Mwathani Ngai Jehova Jaire, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikara ũtũririkane nacio. Ngai mwega na Ngai mũtugi, tũkĩre na njĩra ya mwanya, ũka Mwathani na nĩgetha ũtũtongorie na ũtũmenyerere na ũtũgitĩre. Maũndũ nĩ maingĩ matwenyenyetie na magatũinainia na mangĩ nginya magatebebia wĩtĩkio witũ, no twakwĩhoka na twagwĩtĩkia no ũrĩũkaga na ũgatũrũĩrĩra na ũgatuonekanĩra na ũgatũhotanĩra Mwathani. Twĩkĩre hinya mwerũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũigua tha na mũtugi. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ, ũririkane wonekanĩre mwathanĩre-inĩ, ũtongoria-inĩ, mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ ona mũikarĩre, ũhoro wa ikonomĩ ya bũrũri, ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre, ũgarũre na ũcenjie arĩa maungumagia, makaiya, makahũthĩra ũru, makanina na magathũkangia ona indo cia mũingĩ, ona magaitana thakame. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana ũrĩa manyitanaga mĩgwate. Ngai mwega na Ngai mũtugi, ririkana na honge ciothe cia ũgitĩri. Ĩtĩkĩra Ngai gũtũiguĩra tha na gũtũmenyagĩrĩra, nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũnene na wĩ mũtugi na wĩ wa magegania. Mwathani ona arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku othe ũromaririkana Mwathani. Tũgĩikara na kanitha waku ũrĩa wagũire na thakame ya gatũrũme, ũrũgamie wega na ũhande wega, ona tũkaririkana ndungata ciaku Mwathani. Arĩa matahonokete ũmahonokie na mahonokete matũrie kĩhonoko Mwathani, ũkana nĩgetha wĩyonanie. Nĩtũkwenda gũgũthaitha Mwathani, tondũ arĩa aku nĩmekumagara mathiĩ kũraya na gũkuhĩ. Andũ manoimagara makaga gũkinya, manathiĩ makaga gũcoka, no rĩu nĩtũkwenda gũkũhoya ũndũ ũyũ ũmwe Mwathani, atĩ ũtũhe tha cia rũgendo, ũtũmenyerere, ũtuĩke riumagaĩro na ihũndũkĩro ritũ, tũkĩgera maĩ-inĩ, thĩ nyũmũ, rĩera-inĩ, tũgĩkuo, tũgĩkua, tũkĩhũthĩra mĩgithi na indo iria ingĩ Mwathani. Ona arĩa maitwarithagia ũkorwo hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Kwĩ andũ matahĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ, magarũre no macenjie. Mwathani ũkana nĩgetha wĩyonanie. Mwathani naguo roho wa andũ kwĩruta muoyo, kwĩyũnũha, kwĩnina, gwĩtwarĩria mathĩna-inĩ, nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ mũtugi. Nĩtũkwenda kũririkana ũrĩa me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo othe, ũmaririkane Mwathani Ngai, na nĩgetha ũmamenyagĩrĩra matikanariganĩrwo nĩwe me mabũrũri-inĩ macio. Ririkana thĩ yothe, ona thayũ wa thĩ yothe, ona mũtũrĩre na mwĩkĩre wa maũndũ. Ũka Mwathani rĩu ũikare na ithuĩ, ũka Mwathani rĩu ũthiĩ na ithuĩ, ũka Mwathani rĩu ũtwarane na ithuĩ, ũka rĩu Mwathani Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ na wĩgocithie na ithuĩ, ũka rĩu Mwathani na nĩgetha ũtwĩkĩre maingĩ na manene. Nĩtũgweteire, nĩtũkwĩhokete, nĩtũgwĩtĩkĩtie Mwathani. We nĩwe hinya witũ, na wikendi ĩno ĩ mbere itũ, twane na ithuĩ na kũrĩa guothe andũ aku megũkorwo ũkĩgocwo na ũgĩkumio, ũkorwo rũgoco-inĩ rwa andũ aku. Ngai mwega na mũtugi tũririkane, Ngai mwega na mũtugi tuonekanĩre. Thengio Mwathani nĩ kambuni ĩno ya Royal Media, ũmĩrũgamie wega, ũmĩhande wega kuma mwambĩrĩrio wa chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chairman Macharia na famĩlĩ yao, tũra wĩ Ngai na Mwathani, ona mamenyereri na mũmatũria Mwathani Ngai. Nĩ wega ona nĩ ũrũgamĩrĩri wa Royal Media no kuma MD wa Shira wa Rũru, arũgamĩrĩri arĩa angĩ, ona wa programu Fred Afune na arĩa othe mahetwo ũtongoria ona gũkũ kwa Inoro, Jeff na Benjamin na arĩa angĩ othe Mwathani, ona aruti a wĩra othe maririkane Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ amatũthikagĩrĩria, tũra wĩ Ngai na Mwathani wao na mũmamenyereri na mũmatũria, ona ũgomanage na mabataro mao gwata mahinda maya. Arĩa othe monjithagia gũkũ nao matheremie nao magacĩrie na wongerere angĩ aingĩ, ona memerekeine ona famĩlĩ ciao ũromaririkana. Ũgĩka macio mothe ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Rĩu tũkwenda kwĩyohania na kũrĩ we na kwĩrekereria kũrĩ we Mwathani, atĩ wendi waku na mahoya maitũ makinyanĩre nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Kwĩna andũ matũmĩte mabataro mao kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X at Inooro K kana at Mũturu wa Mũirũ gwa Facebook page ya Inooro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored. Kwĩ andũ me kwa YouTube, kwĩ andũ me diaspora, othe na mabataro macio mothe, kuma arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini na ciana cia ngenge, tũhingĩrie, no tũigue, no tuonekanie, no tũhotanie, no tũnyamarũre, no tũtongorie, na wĩtĩkĩre gũthaithĩka. Mahoya maitũ twahoya na macio ona marĩa mangĩ tũtanahoya, tondũ nĩ moĩ Mwathani ũtũhingĩrie, ũtwĩtĩke Mwathani, ũthiĩ na mbere na kwĩyonania mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twahoya na macio tũgĩtĩkagia nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria, nĩ ũgũtũtira gĩthithi gĩaku gĩa tha, nĩ ũgũtũma tũgĩe na thayũ na ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Rĩu we wothe uma na ibataro, ĩtĩkia nĩ wahingĩrio. Na rĩu ningĩ no ũkorwo wĩ hau na ndũĩ na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, kũhonoka na kumbũra Jesũ nĩ Mwathani. Ũkuga ũũ thutha wakwa: Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ ndoka kũhera na kumbũra mehia makwa. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Honokia nĩ ndagũthaitha. Niĩ hau haniĩ ũkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani. Amen, amen, amen. Thengio Ngai nĩ amahonoka na makumbũra, matũrĩrie kĩhonoko. Arĩa matahonokete mahonoke, na mahonokete matũrie kĩhonoko. Ithuothe tũrathime na ũigue mahoya maitũ. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen, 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 amen. Ũrohingĩrio na ũroĩkĩrwo, we nawe wahonoka, wĩtheme itindo cia arĩa atendi, ũthiĩ wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, umbũrage Jesũ nĩ Mwathani, ũthomage maandĩko, ona ningĩ ũhoyage mũno ndũkae gũkinya magerio-inĩ. Ngai witũ arotũrathima na arotwĩka maũndũ mega. Na motugi ona ningĩ ma magegania na atũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro ona ningĩ atũhoreragie maũndũ-inĩ marĩ mothe na atwaranage na ithuĩ nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na tondũ nĩ wa kwĩhokwo ona tũgĩe na thayũ gwata ona bũrũri ona tũgĩtũra ona tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona gweterera mwathani tũkĩmwĩhoke mũno makĩria. Na tũtanaigua rwĩmbo rwa mũhoreria wa makũmbĩ hena nyũmba ya Bernard wa Ithũkĩ wa Kĩbunja maraheana ndũmĩrĩri cia macaka kũrĩ nyũmba ya Mr and Mrs William Ngotho kũrĩa Gĩthũngũ-inĩ nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa Michael Mwema Mboci na akahurũkio wa kerĩ mweri 21 itũra-inĩ rĩa Kĩriko-inĩ Village, Kandara sub location, Murang'a County. Pore icio kũrĩ famĩlĩ ĩyo kuma kũrĩ nyũmba ya Bernard wa Ithũkĩ wa Kĩbunja. Na hena famĩlĩ ĩngĩ onayo ĩ haha, famĩlĩ ya Mbote wa Cira nĩ maromĩrĩria famĩlĩ ya Evangelist Peter wa Maĩ, nĩ matigĩtwo nĩ mzee Joyfrey Mũngai Ngũgĩ na macakaya megũkorwo kũrĩa PCA Kawa Farmers ũmũthĩ thinaca na nuthu hwainĩ na Sunday mweri 19 wa 10 thaa 7 kũu PCA Kawa Farmers Church. Athikwo Tuesday mweri 21 wa 10 Kitale Sirende Farm nĩ ithe wa Evangelist wa Maĩ Mũngai wa PCA Kawa Farmers na Reverend Njenga Mũngai wa Kĩamathare Parish. Pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩyo na arĩa angĩ othe maragera mahinda maritũ na bũrũri ũgĩcakaya. Ngai mũhoreria wa makũmbĩ. Niwe Jesu muhoreria wa makũmbĩ, niwe, niwe, niwe. Tũmekorire gatagatĩ ka iria, merikabu ĩrĩa marĩ thĩinĩ gĩtebeba, makũmbĩ huho nene ikĩhurutana, makĩihũrwo nĩ kĩeha, monete ta megũthira, ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka, makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra, ũkĩra, nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie, huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo, menya nĩwe wahotwo. Mũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire, akĩũria arutwo ake, wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩ ha? Igũrũ-inĩ thayũ, mũtige gũtangĩka, ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ. Oi, mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩ huho na makũmbĩ, ona rĩu arĩ o muoyo, nĩoĩ marĩa ũragerera, ndangĩreka ũhoteke, mũkaĩre na kayũ, nĩegũkũhe kĩhurũko. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie, huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo, menya nĩwe wahotwo. Ĩ mũhoreria wa makũmbĩ, we ũhoreragia makũmbĩ na ũkahoreria ona mũiyũro Na ũkahoreria maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya. Horeria makũmbĩ maya othe marĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro no maririkane. Na ngũririkanie kũrĩa kwa Wingũ wĩna kanya ũkuona ũigĩrĩrĩki nĩ matereba athomithie mena ũbacĩrĩri na maremenyerera mũno makĩria. Kwĩgĩra na Wingũ gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store, download app ĩyo kana ũtũme SMS kiugo Wingũ kũrĩ 20425, na nĩkĩo tũraiga Wingũ, let's go. Oh yes, na gũtakĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na tũtwaranĩte wega na tũgathiĩ na mbere wega na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na by the way, Sunday ngeithanĩrio tondũ ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro thaa 4 Sunday ĩno ngathi kũhunjia kanitha wa ACK St John kũrĩa Shamata. Njetĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Dan wa Wandu, na nĩ ũndũ ũcio tũgĩcemania kuo Sunday ĩno andũ a kũrĩa Shamata na matũra marĩa marigicĩirie nĩkuo ngoka kũhunjia. Na rĩu ona wikendi njega, ũgĩe na wikendi njega, wonekanĩrwo nĩ mwathani na ũterevwo nĩ mwathani na Ngai arokũririkana. Na rĩu arĩ na ithe witũ ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha, amũmenyerere, amuonekanĩre, amũrũmbũiye, atwane na inyuĩ na agomane na mabataro manyu. Ona to ũguo ningĩ amũrũmbũyagie ona ĩrĩa mwaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre akoragwo hamwe na inyuĩ. Mũmwĩhokage na mũmwende mũno makĩria. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye mwathani witũ ona mũmwende gwata mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe, kĩgĩe nawe, gĩtwane nawe wikendi ĩno ĩ mbere itũ, gĩikarage gwaku ona maũndũ-inĩ marĩ mothe, ona hĩndĩ ĩno ya wikendi ndaya. Kĩrathimo kĩu nĩ gĩaku na njiarwa ciaku rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo nĩ ndĩrona Jomo wa Nyathira e area. Karibu sana Jomo. Niko Inadi area. Uka Inadi area. Niko Gangare, niko Chonjo. Uko Dakas. Niko Dakas. Karibu sana. Hakuna buktha. Hakuna buktha. Hakuna mushkini. Hakuna mushkiri. Tutiagĩũka. Karibu. Nĩgetha tũgĩterebe tabarĩra ya kũihũria. Nĩguo. Tukĩrĩ na Joy wa Miai. Nĩguo. Tuko hapa. Yes. Na twagĩkena nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega. Nĩguo. Asante wega. Karibu sana. Ũcio mũhiki. Na gũtirĩ na ũru. No kũhorera bũrũri. Yes. Na ũkĩhoka mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Karibu sana Joy wa Macharia. Hi Muturia, how are you doing? I'm fine and good. You're good? Yeah, I'm good. No tũrahorera bũrũri. Nĩguo. Thank you. Ĩni. Gũtirĩ maũndũ maingĩ no gũcakaya. Nĩguo. Kĩ maũndũ macio we ũgĩthiĩ na wega. Nĩguo. Na ũgĩe na a good day. O nawe ũgĩe na mahinda mega na wikendi njega, tũkĩonane Monday. Yes, yes. Thank you. Bye bye. Bye bye. Ũtheri wa karĩma-inĩ. Wakarĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkegi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke, meciria ma ngoro Nĩ maũcũthĩrĩrie ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro. Jesu athirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia. Nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro. Jesu athirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro. Jesu athirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũturi wa mwĩrĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwarĩte wega mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe tũthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ nĩ tondũ nĩ thaa 8 tũgĩthomerwo nĩ Jeff Munga wa Waithĩra. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Raila ni Raila Amolo Odinga mwana wa Oginga, Oginga mwana wa Odinga, Odinga mwana wa Raila, Raila mwana wa Rapondi, Jebija ni mwana wa Matara, Matara ni mwana wa Wanga na bibi yake alikuwa anaitwa Sakwa. Angalau ungeniambia eti unakam. Haya, haya, tuache siasa ya ubaguzi, tupigane na umaskini, tupigane na ufisadi ili tuweze kuimarisha taifa letu, ili tuunganishe Wakenya kama kitu kimoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana. Mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigairĩ Raila Odinga ũrokirio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo kũhe ambunge na maseneta mweke wa kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Na nĩ igongona rĩambĩrĩirie na mahoya magĩtongorio nĩ ahunjia ngũrani, na thutha ũcio President William Ruto, mũtumia wake Mama Rachel na atongoria a ikĩro itiganĩte hamwe na andũ a bamĩrĩ yake maheo mweke wa kwĩrorera mwĩrĩ ũcio. Thutha ũcio mwĩrĩ ũcio ũtwarirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo igongona-inĩ rĩa mahoya, kũrĩa naguo thutha wa igongona rĩu rĩa mahoya na mĩario ya atongoria mũingĩ ũheirwo mweke wa kwĩrorera mwĩrĩ ũcio, na mĩhang'o ĩyo no ĩrathiĩ na mbere nginyagia rĩu kĩharo-inĩ kĩu kĩa Nyayo. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Thinacara na nuthu kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthabara wa ngari ya kĩmbirarũ na ũrĩa ũgũkuĩte mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga nĩguo wambĩrĩirie thabarĩ kuma nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Lee werekeire nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge gũkũ Nairobi. Mwĩrĩ wa Odinga wamũkĩrirwo cikaro-inĩ icio cia mbunge nĩ spika wa mbunge ya kĩbũrũri hamwe na mũrunawe wa mbunge ya Senate hamwe na ũtongoria ũngĩ wa gĩthirikari. Thutha-inĩ naguo mũthabara wa President William Ruto werekera nginyagia cikaro-inĩ ici cia mbunge, ũndũ ũrĩa ũhũrire cabi kĩambĩrĩria kĩa igongona rĩa kuona mwĩrĩ wa Odinga. Mĩrũri ya kũhoreria ngoro na gũcakaya arĩ nĩyo ĩgũthamakaga cikaro-inĩ ici. Katika safari yangu natembea na wewe. Atongoria a kĩndini makĩria kuma rũhonge-inĩ rwa kĩmbirarũ na arĩa megũtongoragia igongona rĩu matongoria igongona rĩa mahoya. You are the author and finisher of all human life. As a nation mourns our beloved leader, a hero, a mentor, a patriot, a statesman, and your faithful servant, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, we thank you, O Lord, for the life you granted him to live amongst us and for his service to this nation and this National Assembly. Lord God, we ask you for strength during this time of sorrow. Thutha wa mahoya, President William Ruto atongoria mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa Odinga arũmĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ yake, atongoria angĩ thirikari-inĩ onao magĩa kanya ga kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mũtigairĩ Odinga. Thutha ũcio mũthabara wa kĩmbirarũ na ũrĩa ũgũkuĩte mwĩrĩ wa Odinga wauma cikaro-inĩ ici cia mbunge werekeire kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ũkĩhũthĩra barabara ya Uhuru Highway. Akenya a ikĩro itiganĩte na arĩa mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Odinga makorwo mabangĩte raini barabara-inĩ ĩyo makiugĩra ũhoro Odinga mwĩrĩ wake ũkĩhĩtũka. Mũtigairĩ Odinga atanyĩtwo gũgathikwo mũthĩ wa Kiumia mũciĩ-inĩ gwake Bondo, kaunti-inĩ ya Siaya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma cikaro-inĩ cia mbunge gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Bondo, Professor David Kodia nĩ athingatĩte ateti gũkũ bũrũri-inĩ marũmĩrĩre nginyo cia Raila Odinga cia kũhĩtana na ungumania. Ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya igongona rĩa kĩbũrũri rĩa gũcakaya Raila Odinga, mũthikabu ũcio augĩte Raila ararĩ mũteti ũtarauhaga arũmĩrĩri yake na njĩra ya kũmahaka na imanjĩka cia mbeca, mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũtororoketie thĩinĩ wa ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Baba is one such politician that never used the power of money to intimidate people or to lure followers. Today we have very bad manners amongst most of our politicians. They have taught our people the culture of handouts, that wherever you are, you must give part with money, and woe unto those who drive big vehicles, they are in trouble. Whenever you are seen, you are only seen in terms of money. What can you be able to give? Baba Raila Amolo Odinga never used the power of his wallet as a convincing tool to others. But he used the power of persuasion. He used the power of persuasion. He used the power of the word. Let's allow ourselves to be used of God so that the power he has given us may be the power that is correcting, the power that is reconciling, the power that's rebuking what is evil and what is not evil. Mũthikabu ũcio ningĩ nĩ athingatĩte ya Kenya mathiĩ na mbere na kũrũgama na ũcamba makĩrũĩrĩra ũma na wĩyathi wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. I saw in him a man who was ready to walk the journey with the Lord at whatever level. A humble servant that many people never listened to. A man who believed in God that many people did not know. I tell you, as his bishop, he is a person that we have lost. He is a person who was at the heart of our diocese. Some people think that for you to be a good churchman, people must see how you give. Sometimes you give by the right hand, the left hand may not have to know what you have given. A person who knew how to work for his Lord. Bamĩrĩ cia andũ atatũ arĩa marakuire thutha wa kũhũrwo rithathi kĩharo-inĩ gĩa Kasarani metereire kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga nĩ ihinyĩrĩirie ihoto cia endwa ao ithingatwo. Ũmwe wa arĩa maroragirwo nĩ Evans Onyango Kiche wa ũkũrũ wa mĩaka 40. Andũ a bamĩrĩ yake makiuga aratunyũkithirie muoyo wake na njĩra ya ũnyamũ. Na mwaria wa bamĩrĩ Steve Ouma Ochieng augĩte nĩ marĩkĩtie gũkũrana mwĩrĩ wake ũrĩa ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya City, na mwĩrĩ wa Evans ũgathũrimwo mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte. Ile kitu ningesema serikali wangetuangalia sana, janga kama hili ikitokea, waangalie vile wanasaidia wale wenye wamepatwa na hii shida, isibakie tu familia peke yake. Kwa mfano kama Evans amewacha bibi na watoto wachanga, na bibi ajue ataanzia wapi kuanzia hapo, so amebaki tu kwa mikono ya familia na marafiki. So serikali ingekuwa kwa si kupenda kwa mtu. Evans najua alikuwa mtu mpole, hakuna vurugu alienda kufanya pale. So hii ni kitu tu ilimpata unexpectedly, si ati kuna vurugu alileta. So serikali wangekuwa naangalia wasaidie watu kama wale. Evans kuzaliwa, alizaliwa 1985, sahii hiyo ni 40 years, na alikuwa na watoto watatu na mke mmoja. Alikuwa anaishi pale Njiru. Macio no matemo nĩ kwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Raila ni Raila Amolo Odinga, mwana wa Oginga, Oginga mwana wa Odinga, Odinga mwana wa Raila, Raila mwana wa Rapondi, Jebija ni mwana wa Matara, Matara ni mwana wa Wanga, na bibi yake alikuwa anaitwa Sakwa. Angalau ungeniambia eti unakam. Haya, haya, tuache siasa ya ubaguzi, tupigane na umaskini, tupigane na ufisadi, ili tuweze kuimarisha taifa letu, ili tuunganishe Wakenya kama kitu kimoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo, gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo, kũnyitanĩra na matũũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩĩte kĩĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ, tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩro.